Okay, niĩ kuma tene nĩ ndendete andũ a wheelchair mũno. Very good. Tondũ na tũngĩathire na my mom kũrĩa Murang'a town tũkore mũndũ wothe wĩ wheelchair-inĩ hau ndĩimaga atahete mbia cia kũhothera mũndũ ũcio. So nĩ ndamendete kuma tene. Ukiuga wĩinũkĩrie ndũkwenda kũmahothagira wĩinũkĩrie ũkamũtungatĩre nyũmba ngĩmũinũkia ndĩkaba kwĩigĩra arĩkorwo mũigairũga atĩ kaba kũmũrĩa orĩre nda yakwa ũigire mũinũkie na igĩ ndĩmũinũkie. That's so nice. Na no gĩkĩona nĩ mũndũ ũrĩa wendaga na ngĩona nĩ mũndũ ũrĩa ndendaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ ũramenya ndareka nyamũ nĩ rĩu hau gũtirĩ kĩndũ kĩa ta kũhika kũndũ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ ti arĩa matũtangaga atĩ financially stable handũ ha moke twethe. Yani wainuka kwĩ mũndũ ũramenya atĩ rĩu nawe no nginya participate mũtũrĩre-inĩ wake ũhoro wĩgiĩ gũcaria. Niĩ ona ndendaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ twethe nake. Kai Jehova kariri 4 years ago. Pastor Kai kachoka kakũrathi atĩa we? Ngwĩraga. Yes, so toka kugenera muthuri ugwitwo Nahashon ni tondu ni ukurika twina project ya guthie tukiheanaga wheelchair
na ndakuria wheelchair ici tutiraheana Nairobi peke yake turaciriungia bururi mugima nigetha o mundu atigirire ni ahota kwigwatira wheelchair to nitwe kuri andu ingi muno mena guku macinani matihotaga gukinyirwo ni wheelchair na ringi ugakora mundu ni ari na wheelchair no ona yathuka condition yayo akiaga mbeca ingi cia kugura wheelchair ingi na koguo ugakora ka wheelchair kare wina katika wheelchair kangitwo ka wheelchair na koguo gakorwo ari wega kuingira macinani nigetha tuhote gucitambia na tukinyire andu aria matahotaga hihi gukinyirika twi Nairobi na niguo twikire muthenya wa umuthi ari muthenya wa kawaida muthenya wa wira tuti weekend nigetha mundu gwitwo Nahashon gikeno giake kia ngoro gikinyanire na Bishop murata wakwa uitikire tu huthire ritwa Bishop Maina ndikahuthira macio mangi na tondu endete kugwetwo muno na ngatho nyingi muno makiria ni tondu thabari no roigire no go facilitate na maguta ngai witu akurathime muno makiria na ne wikaga wega na ithue na nyambe njokie ngatho still kuri andu aria maheanaga wheelchair ici tondu nie tini ndiciguraga nie ni kuheo heagwo wheelchair ici nigetha nginyiria andu aria macibataire wheelchair no ndikire na cigano na ringi ndatigia ngoretwo ndi thiine wa process ya kuheana wheelchair ona hari ngi twari tuheana kwa Pastor Garuya tugicoka ngatukiriganirwo ngociye kubirite coke kuoni ngioro ringi nigetha tutigirire ati ni yakinya na ningi ni tukoretwo na challenge ya kumagara macinani na nikio muthenya wa umuthi ona guku kwa Nahashon ni tutigũikara to ningi tũima haha tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrugoya ningi tukore o mũcirika ũngĩ witũ ũrabatara nake kũhoerwo na nĩ tũkumagaranga tondu ĩno nĩ ministry na nĩ ũtungata na koguo tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tiga kumagara mahinda monekana tukoya muthenya mugima bathi thabarĩ ici nĩ thabarĩ cikona goro mũno to no nginya mumagare nĩ mũrĩ batara gwĩkĩra maguta na maũndũ macio mangĩ no Ngai nĩ arĩtũhotithagia tondu nĩwona nĩ aratũrire njĩra na ithuĩ tũranyitania thabarĩ ta igĩrĩ na Ngai nake rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkenu tondu Nahashon hakĩrĩ o mahoya gũkĩhoya ndũĩ mũndũ arĩ o mahoya-inĩ make mathiri nĩ akĩra Ngai kaũndũ ini tondu wa gikeno rikoguo huduma ino ndikurugama no iguthii na mbere na wheelchair no tuguthii na mbere na guciheana na ndeciri pastor na tuthii kuria Embu kwi mathina maingi muno mandu marabatara wheelchair kwamba tuguthii ciakago rikoguo na kuno tukuingira na matura mothe ma bũrũri witũ wa Kenya ithuĩ tũtiĩkaga tũgie ngumo aca tũtiĩkaga tũgie ngumo tondũ na twacigĩte tene tũtegwĩka maũndũ manene no twĩkaga nĩgetha Ngai agocwo tondũ rĩrĩa mũndũ ta ũyũ akena arahoya mahoya mena ruo ambagĩrĩria kuhoya mahoya ma gucokia ngatho riu nona nake Ngai agakena we nawe ũtambũrũkagia guoko kaheana mbeca cia kũgũra wheelchair ta ici Ngai witũ akũrathime mũno kĩoneki gitũ nĩ korwo tũhota kuheana wheelchair ici bũrũri mũgima na guciheanaga ati every week nĩ tũraheana wheelchair no tũigua tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno na mũno igakinyĩra mũndũ ũrĩa ũmĩbataire mũno so brenda ngwenda Pastor Garuya ambe ahoe kamũiria twĩkĩte introduction nĩgetha andũ ngoma ndakena hingo ciothe ndũ nĩ amenya ihoya rĩa Nahashon no rĩcenjie riu ambia gucokia ngatho ri ngoma no akene ngome ndari urahoya mahoya ma complain riu kumba gutwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nigetha twambĩrĩrie hau rekei tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutie na twagucokeria ngatho na twagoca ritwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia thabarĩ watũgitĩra na watũkinyia na tha ciaku nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku na rĩu Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kũheana mũrigo ũyũ thĩinĩ wa Barũthi TV Jehova na Mwathani nĩ twakinya mũciĩ ũyũ wa Nahashon gaturume ka ũthingu twenda kwaria kiugo gĩaku Jehova Mwathani tondũ nĩ tuoka twakora Nahashon ũrĩa ahana na brother yake nake Jehova nĩ munĩku magũrũ Jehova nĩ njũĩ wĩna anja ya mũciĩ ũyũ wĩna ihonia rĩa mũciĩ ũyũ wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũyũ na Mwathani wĩna umithio wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria thakame ya gatũrũme twaria hinya waku Jehova thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na physical twaria thakame yaku Jehova ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya bĩri reke guoko gwaku kuonekane Jehova rĩtwa rĩaku rĩambarare Jehova nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia rĩtwa rĩaku ndaria rũirigo ona kwĩ barũthi ndaria rũirigo o kũrĩ ũmwe witũ Jehova ndaria rũirigo ona kũrĩa wothe ũheanĩte na ũkarũgama kanya-inĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku reke guoko gwaku gwĩkĩrĩrwo mũciĩ ũyũ reke kũmenyekane wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ ũracerire kwa Jairo ũraheana mwana ũracerera
kwa hana mwathani ona kuoreheria gicoroko na maithori na riu Ngai tore uraheanire mwana muoyo na ni arakuite kwa Jairo tore uturaga muoyo ona muthenya wa muthi ni njui no utirie thi no wothe no kinye ruo ruothe muthia kuogoci na gitio kia ritwa riaku reke uria tuingira muci uyu tutikautige uria tuukorire na kio kiugo giaku githamake na kigie na njira ni tondu wa wihokeku waku ni njui thi no tuone Jehova kurehe wheelchair no uma na wendo munene Ngai tuke twarie muoyo no hotani wa kiugo giaku muci uyu kuogoci na gitio kia ritwa riaku igongona ritwa riga mbere yaku wigocithie witeithie mutura muoyo ona indo iria turahuthira Jehova cia mitambo na producer mwathani all the damaiga moko-ini maku undu wothe twiga mbere yaku Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nikio twaga na twacokia ngatho. Amen. Nagira mutungatĩria mbere geithani niakwĩrĩria na gĩtĩ gĩake kĩrĩa okire nakĩo andũ arĩa baba Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tũmwendete mũno ũtugi wa Ngai ũmũigane tha cia mũtharaba tũtinoga nĩ gwĩka wega na gũtungata koguo nawe ndũkananoge tondũ kwĩna irĩhi matu-inĩ Ngai akũrathime. Amen. Amen. Njĩtagwo Pastor David na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani tũnjĩgia kanitha kũrĩa wa Kingdom Seekers Ruiru trate ya Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake tũkire itũra rĩrĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ onake nĩ agakundio na nĩkĩo tũkĩte gũtambũrũkia na Barothi TV gũkinyĩria andũ acio momĩirwo na makanyota na gũkaga mũndũ ũngĩmateithia tukenaga muno turakena niwe uratwirorera uthie na mbere nawe kunyitirira undu ucio na kumenya wakundania mai onawe no ugakundio thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. So Pastor Doge ka introduction ni jegena nene uo Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amwĩke maũndũ motugi na njuge kũrĩa andũ tuma nao rũcinĩ tene harĩa Nyahururu tugukorwo kirenyaga undu ucio tugacokeria Ngai ngatho na undu umwe ingĩenda kwaria kiugo kia Ngai na njĩra nini ndĩũka nĩũkũhe ndagĩka igĩrĩ kwaria ũhoro wa Ngai na ũhoro wa ũtugi wa tha na ũhoro wa gũtugana na kĩo Biblia ĩkauga Jesu akĩaria ciugo ici akiuga mũthenya ũcio wa mũico nĩ gũgakorwo na andũ erĩ andũ aya othe nĩ makinyĩte matu-inĩ Barothi andũ aya magakorwo matu-inĩ na makorwo matu-inĩ rĩ Jesu nĩ akoya gĩtĩ aikarĩre auge ndarĩ mũhũtu mũtiaheire gĩa kũrĩa ndarĩ mũnyotu mũtiaheire gĩa kũnyua ndarĩ mũrwaru mũtiokire kũndora ndarĩ njaga mũtiahumbire nguo na acoke mere eherai kũrĩ niĩ mũthi mwaki-inĩ wa tene na tene na kĩrĩa kĩnjĩkĩraga ihoru nĩ kĩu Barothi atĩ Jesu auga atĩ makerwo eherai haha mũthi mwaki-inĩ wa tene na tene nao nĩ makoria Jesu nĩrĩ Jesu wokire gwitũ wĩ mũhũtu nĩrĩ wokire wĩ njaga nĩrĩ wokire gwitũ mũciĩ wĩ mũnyotu kana ũkĩikio korokoro-inĩ tũkĩaga gũkuona nake Jesu amacokerie ũrĩa mwekire anini acio ndamũtũmĩte kũrĩ o ũguo nĩ mwekĩire nao ke Jesu akĩmera thiĩ mwena wa ũmotho na mũthi mwaki-inĩ wa tene na tene agĩcoka akĩra andũ aya angĩ ũkaiha ndungata njĩhokeku ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua ndarĩ njaga mũkĩhumba nguo ndarĩ korokoro-inĩ mũgĩũka kũnyona na ndarĩ mũrwaru mũgĩũka kũndora nao morie Jesu nĩrĩ Jesu wokire gwitũ nao Jesu amere ũrĩa mwekire andũ arĩa ndatũmĩte kũrĩ inyuĩ o acio gĩkundi kĩnini nĩ mwekĩire na koguo ũndũ ũyũ wothe wĩkaga ũtugani waku na ngwĩra Barothi ya kĩndũ kĩmwe hĩndĩ aragia mũthenya wa ira thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩtagwo rĩa Act nĩ Act chapter 10 nĩ Romans nĩ Act chapter 10 Kornelio ndarĩ mũhonoku na Kornelio ona ndarĩ maũndũ maingĩ na Ngai no Biblia yuga aikarĩte ũkũheana gwake na ũtugani wake nĩguo gwatũmire Barothi ngũrie tondũ nĩ tũtungatĩte nawe na nĩ njũĩ mũrũgamo waku na kanitha rĩ ona he handũ ndĩronire wahĩtũka kĩgeranio Mombatha-rĩ njũrie atĩrĩrĩ ũrĩ watũngana na mũraika wa Ngai mĩaka yothe ũhonokete ndũrĩ watũngana niĩ ona rĩu tiga maũndũ macio maita matatũ na nĩ handũ ũkagĩa na encounter with God
no Biblia yuga ati Kornelio ndari muhonoku no muraika mumirire thaa 9 muthenya barigici akimwira Kornelio nake Kornelio akira Ngai ni atia Mwathani ndina uhoro uriku nawe nake akimwira uheani uria tuirio heanaga gutugana kuria turaga utuganaga nikuo gutumite Ngai aketia akuririkana iguru nake Biblia ikiuga uhonokio Ngai ni endaga mundu kia hinya andu aria Ngai endaga kia hinya ri na munyita wega ri na mia uri waigua mwanake akienda muiritu kia hinya kana muiritu akienda mwanake kia hinya kiria gitumaga mundu ucio ende kia hinya ni tondu ni ahota ngoro yake kuguo kiria giatumire Kornelio ahote ngoro ya Ngai ni gutugana kuria tuganaga na mahoya maria hoyaga Faruthi ndukona tari it is in vain to come here no ngwire undu uyu ni utumaga Ngai ari atumane ni undu wa mundu na Biblia ikauga atiriri akiuga ona ndukunoga tumana nginya Jopa tumana nginya Gitengera tumana nginya gwa Kairo uthiwire andu akwa moke mathie nginya kundu wetagwo Kirinyaga because of my purpose na ndimwire undu mwe andu a Ngai ndukanariganirwo ni gwika wega Biblia yuga thiini wa Galatians 6:7 Ngai ndanyororagio kiria kiothe mundu ahandaga nikio agethaga ukipanda ukorovi utavuna ukorovi ukipanda vitina utavuna vitina lakini ukipanda mema utavuna mema ndukananoge hau kienda kauga atiriri nawe ndukananoge ni gwika wega no gakurana mahinda ma gwika wega tondu mahinda ma gwika wega ti ria mundu eciragia mahinda ma gwika wega ti ria wina indo there is a time and season for everything under the sun na kuguo because there is a time for everything I remember Faruthi anjirire atiriri muthenya wa ira no muthiro cini anjia Pastor Garoya you know wende kana twende niturathike afadhali tuhinge chapter ciothe mibango yothe tutige twakinya kwa Nahashon na ni kwa Nahashon yatoi eke ndimwire andu a Ngai ndimutikahenio guku ndari akinya oka uguo tukiuragiriri no ngwire it is not in vain kiria gitumaga Ngai acuke he mundu aretha mundu wina ngoro ta ya Ngai tondu ngoro ya Ngai kiria ikaga ni kugwatania gwatanagia ngwatio o thiino ibuku riu he mutumia wetagwo Dorcas wira uria arutaga kanitha ya ondo ikaine muno ona ndarugama akigongona-ini ona ndari taito icio nene kiria kaga aroraga atumia ndigwa na Biblia yuga muthenya umwe akihuruka na riria ahurukire atumia makirira muno atumia ndigwa na riria makorire Petro matiamuririe undu ungi mamwirie ndungata ya Ngai ithue turenda mundu gwitwo Tabitha ariuke nake mundu gwitwo Petro Vita akimoria eko akimwira mutumia uyu ni aratutumagira maburana mutumia uyu no rarogaga atumia ndigwa niki mundu wa Ngai ungiririkana nakio kuri andu maririkanagwo ni haro kuri andu maririkanagwo ni irumi kuri andu maririkanagwo ni gucambania kuri andu maririkanagwo ni kurua na kiria mihaka na bara na maundu maingi no mundu gwitwo Dorcas akiririkanwo ni tondu wa gutugana muru wa baba mwari wa ithe witu haria hothe uri niki kingituma Ngai akuririkane niki kingituma Ngai agucerere niki kingituma andu magukirem tondu njiraga andu serving God is serving humanity and serving humanity is serving divinity. This is a two maundu tangitigithukania gutungata Ngai tukoina gutungata Ngai tukuhora ndarama muno gutungata Ngai ti maundu macio mothe gutungata Ngai how many hearts you touch in a day unyitaga ngoro cigana uhutagia ngoro cigana uhutagia meciria mandu maigana atia gutungata Ngai ti kuguo hunjagia Gitengera no thiini wa mitambo-ini ya Faruthi kana kuhunjia kanitha wa Kingdom Seekers hutagia ngoro cigana ni ngoro cigana ndeithagia ni ngoro cigana mundu arugamagia kiu nikio kiragwo serving God. Serving God tikiri orona. Serving God tikiri oragain. Serving God tikiri orona. Serving God is what unaachiria ndani ya maisha yako. Na kwa muru wa baba haria hothe uri ndukana noge ni gwika wega na ndukana noge ni gwika undu uria wothe ureka ona ndukana twirie no ureka tondu ihinda riria ndakurira matu-ini Faruthi kurikia ndareke tika kundu ana ritho riatha tondu njio ni ramenya ni rathio na kuria Kirinyaga turithio Kirinyaga matu-ini kwa mabuku matatu ibuku ria muoyo ibuku ria kiririkano na ibuku ria ciiko riu hari andu muoyo-ini meho no ibuku kwehera muoyo-ini ni kaundu kanini muno
no kweheria ibuku-inĩ rĩa ciĩko, na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 4 yugaga tha nĩ igatoria cira wa Ngai. Nayo Biblia ĩkauga blessed is those who are merciful because mercy will be shown unto them. Nayo in the Revelation ĩkauga ngĩona mabuku mahingũrwo nacio ciĩko cia mũndũ ikĩmuma thutha. Tũtirona handũ ibuku rĩauga mũno ibuku-inĩ rĩa muoyo, no nginya make sure marĩtwa maku nĩ mandĩkwo thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya matatũ: ibuku-inĩ rĩa muoyo, ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku rĩa ciĩko. Ciĩko ciaku no igũtetere ta Dorcas. Ciĩko ciaku no itũme Ngai akwende kĩa hinya tondũ endire mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ona atarĩ mũhonoku agĩkĩrĩ muoyo no wakwa na akĩmwĩtia ũthamaki-inĩ. Ciĩko ciaku ciatha no ihutie ngoro ya Ngai. Naguo ũndũ ũyũ ũngĩgũtiga ndakwĩra mũndũ wa baba, Ngai witũ akũrathime. Inyuĩ mũroraga arĩa matarĩ ũhoti, inyuĩ mũroraga arĩa matarĩ hinya, arĩa matarĩ na njĩra. Ndakinya haha barothi ndaigua kũrĩra tondũ niĩ ndikuonete Nahashon. Rĩu ngwĩcirĩtie ũyũ nĩ Nahashon, no tũtikũĩ. Rĩu ndona nĩ ũratũthagana na mĩtĩ. Oka na mĩtĩ ndakiuga Nahashon nĩ agĩũka na Ngai nĩ amũtirĩrĩire na mĩtĩ. Ngĩcoka kuona Nahashon ũrĩa rauma na haha nake rĩ, Ngai nĩ agũcera. No kĩrĩa ndakwĩra ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Na andũ a Ngai a mũciĩ ũyũ, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũceraga, na kũrĩa acera ndamatigaga ũguo mahana. Ndona barothi tuoka njĩra atĩrĩ twethe supermarket, na ndona kamũrigo kau na Ngai amũrathime. Nĩ tondũ kũrĩa Ngai acera ndarĩ amatiga moko matheri. O toguo twacera gũkũ na guoka na gakotoni we karitũ ritigane ĩno, ũguo noguo Ngai acerere ngoro cianyu, acerere meciria manyu kuma maitũ Nahashon mũtumia wake, brother yake, ona mwari wa ithe witũ ũrĩa watũrehe gũkũ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ tondũ icera rĩa Ngai tiri ũrĩa mũndũ wa thĩ. Nĩ njũĩ gũkũ kwanacera andũ aingĩ, kwanacera athuri na atumia na anake na airĩtu, na makamũtiga ũrĩa mamũkorire. No ihoya rĩa ngoro yakwa atĩ ũguo twacera matũtige Ngai agĩthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu, amũcenjerie rwĩmbo rwanyu, anyamarũre ngoro cianyu na meciria, acoke ekĩre ngoro cianyu hinya na acitirĩre na acirũgamie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wow, thank you mũno makĩria Pastor Garuia. Na nĩngenaga tondũ na ndĩeciria rĩu nĩ ta kuga atĩ tũkĩheana wheelchair ciothe nĩ ndĩkũiyaga ũgakorwo ho, tondũ apart from kũhe mũndũ wheelchair rĩ, ihoya nĩ rĩa bata. Na no ũthiĩ ta rĩu niĩ we no ũke kũndũ ta gũkũ ũfeel anga ya gũkũ, kana ũrora itũra ũguo ũrĩ barĩ ũguo menye kwĩna thĩna. No niĩ ndingĩmenya, niĩ ndaheana, niĩ ndĩona thĩna ũrĩa ndĩrahota kuona ũguo, ndaheana wheelchair ngeka atĩa. No hĩndĩ atuoka nawe rĩ, rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ wahoera family no kahoera na tĩri na rĩera rĩa gũkũ na itũra rĩ, o we no twanarie nawe ũhoro wĩgiĩ itũra. Nĩ kũrĩ matũra makirĩtio kuona matũra macio nĩ mathaka, mbembe we ũkarora ũkona we nĩ kũndũ kwega, no wacoka waheo tũstory twa itũra rĩu ũkaigua tha. Barothi reke ngwĩre, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 King athamaki wa kerĩ 2:19, athuri ũmenye Elijah atũrĩte kũu makĩhĩtũkĩra hau na Elisha, no andũ aya marĩohe meciria marona maũndũ tarĩ o kawaida. No Elisha arĩkia gũthiĩ, Elisha agĩtigwo rĩ, athuri a itũra makiuga nowe itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega ũkĩrĩrora, akiuga itũra rĩrĩ ritũ nĩ ithaka ũkĩrĩona, no kĩrĩa rĩkaga nĩ rĩhunithagia. Number 1, rĩhunithagia. Ũndũ wa kerĩ nĩ irũrũ. Na ndikana he kĩndũ weciria hĩndĩ twaingĩra nginya gataũni harĩa twamba kũrũgama, ũngĩrora itũra rĩo rika nĩ ithaka tondũ nĩ ũkuona ta kwĩna green, no waingĩra gũkũ matũra-inĩ rĩ na ti na ũru. Rĩu mwathani akũmio rĩu twaria maũndũ maya, rĩkĩoro nĩ mũndũ wa kawaida nĩ ũkuona green, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũkũrora tũmaũndũ ti kwanyu twanĩka brother, ti kwanyu twanĩka, no nĩ ũkũrora rĩ nĩ ikũmbĩ rĩa kagwo nĩ rĩaregire gũkarĩka. Nona kana maitũ tiguo rĩtiaregire kũrĩka na rĩkĩrega biũ na mĩrangi ĩkĩũma. Warora mwena ũrĩa ũngĩ Ngai no ocukire, warora kiugo kĩa ng'ombe no Jesũ okire na ti na ũru. Ukamenya atĩrĩrĩ, na ti gũkũ ndika barothi kĩndũ wathoma kuma tũingĩra harĩa prison, kuma prison rĩ ndika nĩ maroho ma njera, na Pastor Davis nĩ ario ũndũ ũcio, ndika nĩ roho wa njera mwaikuhĩrĩria njera ũkoha nginya itũra, tondũ menye roho ũcio wakwĩrwo we are almost in the prison. By the way
Yeah. Ona ithuĩ twarĩ na kanitha warĩ harĩa prison. Akĩrĩ guo Daudi arerire Ngai atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 142 kũrutia mweri wa mũgwanja na nĩ mũthamaki arerire, oh God, deliver me from my own prison that I am able to serve you. Nduta njera ĩno Ngai. Kwanja arauga atĩrĩrĩ atĩ ndauma njera ĩno rĩ atheru nĩ magatũngana nĩ ũndũ wakwa. Kuguo wĩ njera rĩ ũngĩenda kũmenya wĩ njera rĩ gũtirĩ andũ mendaga gũtwarana nawe. Ũticaga andũ igweta no gũtirĩ andũ na kĩrĩa kĩeheragio nĩ rũirigo ũgekĩrĩrwo rũirigo rwa njera rwa rũirigo rwa kũguoyohio, rũirigo rwa kĩeha, rũirigo rwa itua nda, rũirigo rwa maithori, rũirigo rwa gũikara mũtũrĩre ũtarĩ waku ona okorwo wĩho. Ta rĩu ũngĩthiĩ haha njera ĩno ĩ haha ũgũkora athuri mena mĩbuto no wamũrora ona ũngĩhũra roho ũguo ũkuona othe matake cover. Tondũ ndanamenya ũhoro wa gũtake cover. Ona ũngĩmera mauga take cover othe magaikara magũrũ. Rĩu wahota gũkorwo itũra rĩrĩ rĩothe nĩwona rũĩ rũrũ rwĩ haha rũtirĩ maĩ rũrũ mita 40 rwĩtagwo Nyamidi River. Twamĩthomaga thĩinĩ wa history na thĩinĩ wa geography nginya ũgacorerwo kĩgeranio kĩa GHC harĩa atĩ tuonie ũkerwo ũthime centimeter yake ya Nyamidi River. Rĩu twĩ haha Nyamidi River. By the way, it is a 40 rũrũ haha 40 meters kuma haha tũrĩ. No rĩu rĩ nĩ wega kũmenya ona tũkĩheanaga indo ici mũciĩ nĩ ũrabatara mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na itũra rĩrĩ ona twakinya twakora atĩrĩrĩ brother aratũtũngana mĩtĩ. There is something somewhere. No Ngai witũ Nahashon ye harĩa thutha harĩa Ngai nĩ njũĩ nĩ agũcera mũciĩ ũyũ na acere itũra rĩrĩ na acere kũndũ gũkũ guothe na Ngai witũ akuonekane. He kiugo ndĩahunjirie ũhoro wa kũirigũrĩrwo no ngĩrora mĩciĩ mĩingĩ gũkũ ndĩ na gũkũ nĩ kũrĩ rũgiri ndona ndauga gũtia ũyũ nĩ mũhaka no ũmenyire ndarĩrĩ na tũmĩtĩ harĩa tũhandĩtwo kana tiguo brother. Yeah, he is my brother here. Ona no ũkore wĩ mũgeni no ũkore ũrĩmĩte nginya kwa neighbor tondũ neighbor akauragia nĩ kĩhũkire mũciĩ. So no wega nĩ tũkũhoya mũciĩ ũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthamaka na agĩe na njĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. No ciĩtagwo Pastor Garoia na tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ njũĩ ihoya rĩrĩa tũgũtiga mũciĩ ũyũ maũndũ nĩ megũcenjia. Ihoya rĩrĩa tũgũtiga itũra rĩrĩ kũrĩa andũ megũfeel hena ũndũ wacenjia itũra. Na ngwenda twambe twarie na my brother haha kamwe tũkinyĩte kwĩ Nahashon tondũ nĩwe ũgĩtũtũngire mbere ya Nahashon na o kama ũmĩtie mareke ngũire no menyereke na arũmereke ngũe nĩ meihũragia nĩ ũrona nĩ ĩrathua no nĩ woka kwamũkĩra ageni. My brother. Yes. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Elion Ndichathara. Elion Ndichathara. Uma itũra rĩrĩ rĩa Kĩombo. Uma Kĩombo. Wĩ gũkũ? Ndĩ gũkũ. Ndiga wĩ gũkũ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. Niĩ ndĩ brother ya Gĩcũkĩ. Nacio nĩ Gĩcũkĩ. Brother ya kaigana? Ya kana. Brother ya kana. Okay, nĩkĩ ũrekire kũgũrũ? Ndathiĩte kũrĩmia na gũkũ mbere. Ngĩgũithio na kibikibi. Arafu wagũithio nĩ kibikibi. Watwaraga kana? Asa nĩ gũkuo ndakuĩtwo. Wathiĩte kũrĩmia? Kuma nginya mbere nĩ kilomita? Reke tuge nĩ kilomita ta 4 ũguo. Kũgũrũ kũ nĩkuo kunĩku. Rĩu wagũthĩirwo haha gathũng'ũ-inĩ? Gathũng'ũ-inĩ. Rĩu nĩkĩ gwekire? Nĩkĩ gwĩkĩrĩtwo? Gwĩkĩrĩtwo cuma. No ndathiĩ ngĩboraga. Haya gwĩkĩrĩtwo cuma. Rĩu nĩ igacokeritwo? Bau nĩbo ndĩtoĩ mateana njĩra. Matiakwĩrire? Aca. Nĩ gwĩkĩtwo operation mwena ũyũ? Mĩena yerĩ. Mĩena both side? Both side. We kuma rĩ? Kuma mweri-inĩ wa 11. Mweri 11? Ndũrĩ weka ũndũ ndũrĩ ingĩra wĩra? Aca. Ndĩndebotera wĩra ũmwe. Ũrathiaga kĩbarũa wĩna family? Arĩ. Ndũrĩ? Nĩ mambire kũthiĩ. Wathiaga o kĩbarũa ũguo gĩa gũcaria? Rĩu ndũrĩ gũthiĩ nginya kĩbarũa? Aca. Ndagĩtarĩ maroiga kũrarutwo rĩ? Kana makũheire nginya rĩ? Ta rĩu ngathiĩ Friday. Thibitarĩ kũrĩa marore nĩ ate kuruana.
Okay. Pole sana. Sawa. Ngai ari ogeteine. No bana je ndugata Ngai ne kuhoya. Na je maundu ni meguthie macenjetie. In Jesus name. So katuingira kwi mundu gwitwo Nahashon. Nahashon, jambo. Salama kabisa. Wewe atia? Kwega pio. Nguga ndoigua Gikuyu. Video ndi Mugikuyu. Okay. Nora ndi Mumwea riu. Ayo we Mumwea. Kiaba. Very good. Ati wauga guku turi ni gugwitagwo Kiumbu. Niguo wina history ya guku wega. History ya guku niguo ngitutariria wega. Guku gwitagwo Kiumbu. Na niguo gwitwo Kiumbu. Kwai na muti wari munene muno wetagwo pau mwabitukira ka taoni-ini kau. Wari munene riu gutiari nduka gutiari ki. No andu magithiaga pau babana ta thoko. Riu nikio betiro Kiumbu. Muti-ini ucio riu niguo mathia thoko. Muti wetagwo Mumbu riu wetwo Kiumbu. Okay. That's good. Ndaigua hena rwiri rwetwo Nyamidi. Hena rwiri rwetwo Nyamidi. Muno. Na niki rutari mai? Taru riwa ria kana ni ruka rukanyivie mai. To naguo mucere ni urimitwo muno mwena wa iguru kuria Mwea. Riu mai aria maingi maratwarwo mucere-ini. Mugatunya ruwe mai muka mathamia. Mukarima muno. Ne rurimite muno. Itu ndarigwa atiri Nairobi njui ni njihuru tondu he mbura iria iraurite. Riu ndarigwa ruri ruhana ta rwiri gakurirwo ni mbura ya 2018. Okay. Murimo uria witagwo atia? Tiuro gwita South Gariama. Waringa Nyamidi riu. Ukora South Gariama. Coke uringe rwi rungi. Rwitagwo Rupingazi. Ukore riu mbere. Okay. Guku niko mubunge uriko? Guku mubunge ni nditukanirwo ati wathurire we Kabinga wa thayu. Heto Kabinga wa thayu. Kabinga wa thayu guku nduikaine coka ground. Ni hindi acimwa mathikiriria ground. Riu we nguci ground ndirako. Ndio roka guthikiriria ground. Ni gutukanirwo ndio kangaga ni murata wakwa. Okay. Ni gutukanirwo guri boss something. That's good. AMC na ketagwo atia? MCA etagwo Gadson Mushina. Good. Ndigukuria maundu mangi megie siasa. Nawamenya riu nawamenya macio nao ni mangi riu. So we first born kana? You the last born. Yeah, the last born. Oh, that's good. They know our family. They know our family ya andu anana. Nini wa mwisho. Yeah. Ono wa mwisho. Na kaido hana last born ni. Ai, hana last born. Maito we murathime. We murathime ko ni last born ri. Na gwitho ni first ri. Ndio kuna murathime. Na kio ni your wife. Na kio my wife. Okay. Niki gethire na mbere. Ni na accident nagire. Accident. Ote your brother agire. Allah, what happened? Tumite family get together. Kiruguya. Ni twathiaga gwa cucu na guka. O mwaka. Riu tukiuma family get together tugikinya bandu betagwo KTI Kutus. Gari ikiaga breki iki overturn. Riu ndai na my brother ule ari mbere yakwa. Ni wapasire on the spot. Accident ni yo. Allah. Riu nie na ningirigwo spinal cord. Gituika paralyzed. Riu kwi your brother uhurukite. Acio angi no acio angi makiri muoyo. Acio angi me muoyo. Okay. Na ke arakio na accident of late. Na weri kuma hindi kwalidi? 2002. 202. And until today. Wa hindi uri gukio na accident no aheguranite? Ndari oka mwana ka miaka 18 ndari form 3. Haya, okay. Okay. Uguo baby ya gukora hana o. Na kiuga nie gwa ndoyo. Ni ndona ange maretwara wega na maguru no ndirenda uyu. Wow. Ka ngoira thino ni kuri atumia pasta. Ni bagwa onjira gutiri.
Thĩna nĩ kũrĩa pasta njĩra gũtirĩ. Njĩra aca. Mathũkire mũno. Mekuo. Pasta nĩ njũĩ no ũrĩa igwĩra. Testimony ta ici igũkũmĩrĩria. Ngona igwĩra igua ũhoro. Rĩu rĩ. So mũgĩcoka mũgĩũka kũhikania that is after form 4. Kana no ikania mũno. Bena rĩrĩ, bena ndagĩa na accident 2002. Nĩ ndaikarire mĩaka 6 ngĩcoka thukuru. Ngĩthiĩ Joytown for the physically challenged. Ĩkoragwo kũ? Thika. Endo ta ndĩmĩoĩ exactly. Na nĩrĩo ndacokire rĩu form 2 bandũ ba form 3. O bandauka gwĩka kĩgeranio nĩguo tũthiĩ form 3. Ngĩgĩa na accident ngĩbĩa kũgũrũ. Ai? O kũu thukuru. Ũkĩgĩa na accident ĩngĩ? Ũkĩhĩa kũgũrũ? Ai. Okay. Twakuaga maĩ kuma domu ũrĩa ciana ikuaga nĩ ũndũ wa gũthondeka gacai ka majioni. Rĩu thamo ciakwa nĩ itaga na ndiamenyaga. Na tondũ ndĩ paralyzed ndaende mĩigĩrĩre kũgũrũ. Ndiamenyaga kĩndũ. Paralyzed kĩndũ ndũgĩba kana nĩ ũrahĩa. Okay, to nerves nĩ nguo. Okay. Rĩu nĩrĩo ndekorire nĩ mbĩire. Ngiuma kũu rĩu ngĩtwarwo thibitarĩ Kĩrũgũya. Ngĩko grafting. Hĩndĩ ĩyo rĩu andũ aigua ruo we. Aca. Nĩ ona ngĩko operation icio ndigathithagio. Tondũ rĩndĩ magũrũ nerves itiratawĩra. Kamire gwa kĩbĩtũka nona rĩu ngĩcoka thukuru o rĩngĩ ngĩcoka form 2 rĩngĩ. Ndacoka form 2 rĩngĩ nĩrĩo ndambĩrĩrie kũimba magũrũ ngĩũka o third term nĩguo njũke form 3 rĩngĩ. Ngĩambire kũimba magũrũ magĩtũrĩkaga ironda. Nĩrĩo rĩu ndoimire thukuru rĩngĩ. Ndabona ngĩona reke nyambĩrĩrie wĩra wa kũina. Haya we mũini? Ndĩ mũini. Okay. Aka gatũra nĩ kega we. Aka gatigĩtio maguta. Arabatara gũitĩrĩrio maguta nĩ kega. Ngĩambĩrĩria kũina. Na Bingo my brother nĩwe wandungataga ũcio mwena twena kĩgũrũ. Nĩ wagũtungataga. Rĩu no amenya pastor tũkũmũtreat ta rĩrĩ. Brother ũrĩa waku wa gũtungataga wĩ kũrĩa. Ũrĩa ũngĩheanaga story gaku. Rĩu nake ngĩthiĩ Nairobi. Twĩna my sister ũngĩ atarĩ aba. Nĩrĩo rĩu ngĩambĩrĩria kwendia CDs. O Nairobi? O Nairobi. O ũrĩa paralyzed? Wĩragĩ na wheelchair? Njukumĩtwo ũguo kũu door to door. Tũkĩendia alafu rĩu baadaye tũgĩũka Kĩrũgũya tũkĩambĩrĩria kwendia. Nĩrĩo twacokire rĩu gũkũ mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ matongaga nĩ ũini? Mbeca cia ndianatonga ndiamenya matongagĩra mwena ũrĩkũ. Andũ nĩ hĩndĩ matongagĩra. Gũkorwo. Tondũ rĩu kĩrĩa ndendagia nĩtuonaga gĩa kũrĩa yani nĩ gĩa gũ-survive. Nĩrĩo rĩu twacokire tũgĩũka gũkũ. Tukĩonana na ngĩbikania. Tiga ihenya. Ũkĩhikania kaĩgĩtwo harĩ no ũkũmuete. Tũhe ũhoro. Gũtiga ti wakori kana mami wathi wa gwetha irio ũkĩhikania. Okay. Nĩ bakĩinduka. Rĩu we. Okay, o mĩthiĩre-inĩ yakwa ya ũini kũrĩa ndabĩtũkagĩra. Kĩrũgũya kana Nairobi? Bingo twarĩ Nairobi. Okay. Twamenyanire Nairobi. Nake. No ngĩũka Kĩrũgũya Abotige ndaigua we gũtũhĩngĩcaga atĩ woima Nairobi woka Kĩrũgũya wahikania. Kumbe mũndũ oneire o Nairobi. Twarĩ o in a relationship. Nĩrĩo rĩu baadaye twagĩũkaga kũbikania. Na nĩ wakoretwo akĩndungata kabinda kau kothe. Akĩra bro hũmũka. Mũndũ ũyũ reke ndĩmũtungate rĩu. Tio. So that's so nice. Wacokeria Ngai ngatho no waku. Ũyũ nĩ wa Mũrang'a. Ona wa Mũrang'a. Gwitũ kũrĩ andũ ega mũno. Na nĩ ndĩmeraga pastor. Finally Mũrang'a. Mũrang'a no kuo. Kĩhumo. Nĩ ũkanjĩra.
Ona ndo Murang'a ndega. Ndega piu. Ngeru kuona uguo. Na gotugatete uguo miaka iyo yothe. Wega piu. Kumari. Twina miaka ena riu. Miaka ena. That's so nice. That's good. Yeah. Maitu ni acera. Nake no murata wa mucii. No murata wa mucii. Karibu sana. Riu 4 good years. Na mukiri sawa. Twi sawa. That's good. Ndakani ni horo ucio. Na ndariigua na arituhirwo ni gugutungata. Aca. Okay. Ndi ndona. That's good. So riu mugiukite uguo tirithetio kahora. Ndagitari ciugaga atia? Ndi Kenyatta nä nderagwo atä no ndä thiä na magå rå no kuma kabinda kau kothe ndä igua å ndå wa kuonania atä no thiä na magå rå. Tå thikane na mandagätarä tå kå igua igå rå rä a rä kuga nä rä mwe nä ndä hokaga igå rå ngaga gå thikä rä riboti ciao tondå twaneka story cia andå aingä merä two na he må ndä ronire akiuga arahetwo mweri å mwe nginya thaa ici arä o ndika nä må ini å rä a wä tagwo King Kaka må ini å rä tå kingaga auga ahetwo mweri å mwe nä ndagätarä gå tå ra no kaä nä mä eri ena kuma hä ndä ä yo akä rigwo atä rä rä wandirikania kaå rå ndä Hurlingham tondå ndauma Kenyatta ndathire Hurlingham Spinal Injury Hospital ndigagua andå makiuga må ndå aringä two tondå ningä ro cervical level C3 T6 kuringana na maruga ma ndagĩtarĩ ngĩigua atĩ mũndũ ndaikaraga mũno na arata namo maugaga kũu thibitarĩ maugaga atĩ mũndũ uma thibitarĩ gũka gũkũ mũciĩ nĩ binya mũno kũnina mĩaka ĩrĩ rĩu wakĩona kuma 2002 nginya ũmũthĩ ndĩ na mĩaka igana kuma 2002 rĩ 2022 ti mĩaka 20 na maragi horo wa miaka iri no ngamuga magana meri na nä mandå kinyie magana meri nä marä ciua nä miaka magana meri nä mari horo wa magana meri no ti miaka iri. Wow, so that's so nice. My brother ke gå tå me gä tä gä kä må tumia akä ikarä ire nä getha å kä handika kå raihä rä ria mike ndoku kahora gatha nake twaranä ria hanini ngä igua horo wa andå a Murang'a nganiaga ini. Yes. Kahora. Yeah. Kuhana atia? Kwega biũ. Rĩu endu ti mũwaba ndũrĩ mũwaba. Ndĩ mũhaha. Gĩkũyũ gĩakwa nĩ tũraiguithania biũ. Andũ ndaigua kwĩna kũraca. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo Mĩrĩ Waigwe. Mĩrĩ Waigwe? Na Waigwe nĩ nyingĩ gũkũ Kĩrĩnyaga. Hena andũ njaragia nao metagwo Waigwe ndarigwo nĩ kĩrĩreka Murang'a. By the way ndikana pastor nĩwe he marĩtwa makoragwo kũndũ. Tarĩu ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ndũngĩaga rĩtwa Ndĩritũ. Ũngĩũka Kĩrĩnyaga ndũngĩaga rĩtwa Mũrĩithi. Murang'a nĩguo ithe ndamenya wega nĩ rĩrĩkũ rĩngĩtanio na Murang'a. Ona Nyandarua ndirĩ sure Kiambu njigua ta kũrĩ no rĩu kũndũ kũrĩa njũĩ wega nĩ Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ he marĩtwa no nginya wigue. So rĩu rĩ atĩ wĩga wĩtagwo Waigwe kwanyu nĩ kũ Murang'a? Gwitũ nĩ Murang'a kũrĩa Kĩharũ. Kĩharũ handũ hetagwo atĩa? Handũ gatũra getagwo Kĩria. Kĩria. Oh, that's good. Nĩkuo ũciarĩirwo na ũkarererwo? Nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Ndungata ĩno mwacemanirie ha? Nahashon twacemanirie nake Nairobi. Thiĩte o mĩethere. Wathiĩte mĩethere? Ndarĩ o mĩena ya Nairobi. Nairobi ha? Ndaigire kũndũ gwĩtagwo Saika. Saika? Rĩu mũno watĩraga andũ anyu Nairobi na Saika. Saika ti Nairobi. Saika nĩ Isirandi. Kayole. So agũkorire Saika? Twacemanirie kũndũ kanitha-inĩ. Aja, okay. That's so nice. Ona gũtuĩka he mũini ũrainire rwĩmbo aroiga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mahenanagia macemanirie kanitha-inĩ no mangĩrwo moimbĩro wega macemanirie kĩrabu atĩ mathiaga makaheria aciari macemanirie kanitha-inĩ tondũ aciari matigĩte marĩ a kĩroho no nĩ moimire nja na matirenda kuga so macemanirie kanitha-inĩ nĩ kĩgĩa gũkenirie na my brother haha twĩra ndũ airĩtu aingĩ rĩ hihi mangĩona mũndũ ũrathiĩ na wheelchair rĩ kũrĩa matũtangĩte mũno nginya ũgĩtwaraga ũguo na magũrũ matirakwenda mena instructions nyingĩ mũno
Okay, niĩ kuma tene nĩ ndendete andũ a wheelchair mũno. Tondũ ona tũngĩathire na my mom kũrĩa Murang'a taũni tũkore mũndũ wothe wĩ wheelchair-inĩ, hau ndiumaga atahete mbia cia kũhothera mũndũ ũcio. So nĩ ndamendete kuma tene. Ukiuga wĩinũkĩrie ndũkwenda kũmahothagira wĩinũkĩrie ũkamũtungatĩre nyũmba ngĩmũinũkia tekaba kwĩigĩra ngorwo mũigairũga tekaba kũmũrĩa orĩre nda yakwa Wĩgire mũinũkie. Naigua ndĩmũinũkie. That's so nice. Na no gĩkĩona nĩ mũndũ ũrĩa wendaga. Na ngĩona nĩ mũndũ ũrĩa ndendaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ ũramenya ndareka nyamũ nĩ rĩu hau gũtirĩ kĩndũ kĩa ta kũhika kũndũ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ ti arĩa matũtangaga atĩ financially stable handũ ha moke twethe. Yani wainuka kwĩ mũndũ ũramenya atĩ rĩu nawe no nginya participate mũtũrĩre-inĩ wake ũhoro wĩgiĩ gũcaria. Niĩ ona ndendaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ twethe nake. Kai Jehova kariri 4 years ago. Pastor Kai gachoka kakũrathia atĩa we? Ngwĩraga. Nĩguo dada cia itũtangire. Imagine. Ũrageria kũmũgũrĩra mũgate ũrĩa mũnene ũkageria kũigĩrĩra tũburi ũkageria atĩa. Ũkageria kũmũtwara nginya Meru ũkamũtwara Ikamba-inĩ. Nginya ũkamwereterera waru cia KFC nĩ iroka. Kũmũtwara reke ciũke. Na karĩa cia gũkũ. Omĩrĩria tu. Bado ndarakwenda. Omĩrĩria tu. Wow. So ũngĩenda gũcaria iretu arĩa hihi marerorera atĩa tondũ nĩ iretu ingĩ hihi manona mũndũ ona twĩ tondũ mũndũ ũcio no akĩgwe no nĩ accident mũrĩ onake ũngĩenda kũmera atĩa? Rĩu barothire ndĩna mũndũ tigĩtwo mũthuri ũratigĩirwo twana twĩrĩ na mũtumia wake nĩ ndereba wa kibikibi aragwa araunĩka guoko gũkũ na gũkũ mũtumia araugire ndangĩikara na kĩonje nĩ ũkuona rĩu ya ona ndendaga tũthiĩ kũrĩa twarĩ nawe Kayole tuoe ciana icio tũtware kũu ciana icio cierĩ that man ona anjia kaba aumĩte thĩ ĩno so mwarĩ wa ithe witũ ũngĩhota kwĩra my sister there kana watata witũ kana mũrata ũngĩhota kũmwĩra atĩa? Niĩ no njĩrire mũndũ wĩ hau ũrerorera ũngĩkorwo ndũrĩ mũhiku wendwo nĩ mũndũ disabled ndũkamũrege na ũngĩkorwo wĩ mũhikanĩtie na mũthuri na hinya ona angĩgĩa na thĩna ta ũcio ndũkamũte tondũ nĩ ndirikanaga rĩrĩa twendanie na Nahashon kĩndũ kĩa mbere nderirĩ my sister tondũ ndĩ sister o ĩmwe ngĩmũhe story ĩyo tondũ rĩu nĩndetigagĩra ndera my mom ekuga atĩa na nĩwona gwitũ nĩ kũrĩa kwa irima so Nahashon agĩthiĩ no nginya akuo kuma bara nginya mũciĩ so rĩu nĩndetigagĩra ndera mom ekuoya ũndũ ũcio atĩa rĩu nderire my sister na my sister akĩtarĩria my mom nĩguo my mom amwĩrire ndĩna anake erĩ na nĩ agima gĩcũkĩ ndaciarĩtwo ũguo ona anake acio kwa mangĩthi mone mũtino rĩ ndingĩthũra makahikania akĩra my sister wĩna mũthuri na ici mũthuri waku angĩthi agĩe mũtino ta Nahashon ndũngĩmũte tondũ nĩ atuĩka disabled so rĩu nĩ twacokire tũkĩaria na mami na ngĩkĩmũtarĩria na mami agĩtĩki kaũndũ kau na ngĩkenda biũ so ona aciari no njuge mũciari ũngĩkareherwo nĩ mũirĩtu waku mwanake disabled ũmwamũkĩre kana ona vice versa ona angĩkorwo ena thĩna na gwaku mwĩna tũindo ĩtĩkĩra mũndũ ũcio indo ciĩ njara ya nginya atĩ mwanjika rwĩmbo rwĩragwo ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ sidirikanagia thogoro ũrĩa ndoina nĩ mathogoro ũcio ũyũ atũngana rĩrĩ ngoma huaga ihũni kaeneria nĩgetha rĩu rĩ he ũndũ ũmwe ingĩenda kũmenya tondũ he mũndũ tũrenda gũteithia na barothi na tũkũmũtũma kĩharũ kĩharũ nĩ kwega we kĩharũ nĩ kwega kĩharũ nĩ kũroneka ta gwĩ kwega so in every case kana ũndũ-inĩ ta ũcio rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ gwakinya handũ no igua ngoro yaku nĩ inamaga nĩ ũrĩ werira? Ndirĩ nderira nĩ njĩraga Ngai ahe hinya kanjĩ atĩ nĩ mũhĩtanagia by the way ndũĩ andũ no mecirie mũtihĩtanagia nĩ meci ndiagaga ũguo mũngĩhĩtania wĩkaga atĩa? Okay, tũgũkiranĩra o hanini iyo nĩ mũgũkiranĩra tondũ kĩhiko nĩ gĩa kawaida kĩhiko nĩ gĩa kawaida na tũrĩ ona mĩrĩ na thakame so no tũkũhĩtania
na no tũgũcoka tũiguithanie. Wow. That's good. Murang'a nĩ kwega. Murang'a nĩ kwega we ithiria kwĩra. Murang'a nĩ kũiguĩka rĩu tondũ ya kuga Murang'a gũtuĩka namba njega rĩ. Murang'a nĩ kwega Augire Murang'a gũtuĩka namba njega. No koma mũndũ ũmĩte Murang'a. Aca mamu aciarĩirwo Murang'a akahiko Murang'a. Wow. That is great. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Nĩguo mĩtĩ yambia kunĩkana rĩ. Nĩ itũũra rĩrĩ. Ũngĩteithia atĩa mũtumia o wothe tondũ kwĩ mũtumia uga atĩrĩrĩ mũrũme ndarĩ hakiri na kĩrĩa rauga ndarĩ hakiri rĩ tondũ ndarĩ mbeca kana rĩngĩ he is talkative tarĩu ngwĩciria wa Nyambura kana wa Ngaroia rĩ ithuĩ tũrĩ talkative ithuĩ haha rĩu rĩ nĩ ũthiaga ũkahenga mũndũ ũngĩ we nĩ ũrona disability reality nĩ weno ũyũ nĩ mũthuri atĩ ona kũngigwa gũteng'erio ũtukũ ndiĩ kũrĩa ingĩrora nĩ ũmũthare ti ũre ũngĩra mũtumia ũcio ũrera mũthuri wake atĩ ndarĩ hakiri nĩ tũkuona ndangĩteithia na agatiga mũthuri na agathiĩ akahika na haha rĩ ũngĩmũteithia atĩa? Okay, gũtirĩ mũthuri ũtarĩ hakiri kana ena mbia kana ndarĩ. Athuri othe barũthira kwĩ o mũndũrũme wothe nĩ arĩ hakiri. Twagĩa wa Murang'a kĩndũ kana ũtarĩ nĩ ũrĩ hakiri na nĩ cigũkinyĩtie hau ũrĩ angĩkaima kũrĩa imire oke akuone rĩ na akwarĩrie na wĩtĩkĩre gũthiĩ gwake mũciĩ ndangĩakwarĩria atarĩ hakiri so ena hakiri. Nĩ tatũre nĩkĩ wendeire mũndũ gwĩtwo Nahashon nĩ marĩ handũ wakinyi tondũ mũndũ umĩte Kĩrĩnyaga agathiĩ kwendia nyĩmbo Nairobi rĩ ndũgathake nĩ kĩngĩ wamwendeire tondũ nĩ mũgĩikarangĩte nake. Ngĩtarĩria atĩ rĩu no ũrĩa ũngĩona o ũrĩa onayo ũngĩthiĩ ũcemanie na mũirĩtu wigue nĩ wamwenda o ũguo noguo ndagacemanie na Nahashon na ngĩigua nĩ ndamwenda. Na nĩ mũkanitha. Niĩ barũthi ndĩramaka nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ thaa ici harĩa rĩ ena ũhoro ũcio wa kuona atĩ we nĩwe maũndũ mothe ndĩ mũtumia ndũrĩ wĩra mũthuri nĩ aremirwo kana ndarĩ na wĩra kana akona nĩ tawe wĩreka maũndũ maingĩ mũno you know na akaigua mũciĩ ũcio nginya kwĩra pastor niĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ta niĩ ndĩreka maũndũ maingĩ ndarora situation ya wa sister ngona ona Nahashon maita maingĩ nginya we mwĩrĩ wake nĩ arabatara mũtumia wake ningĩenda our sister agerie kũhe mũndũ ũcio hinya mũndũ ũcio mũtumia ũcio araigua atĩ maũndũ mothe arona taigĩrĩirwo mũrigo na akaigua mũrigo ũcio mũritũhĩire na mũthuri we nĩ ararehe rĩngĩ ararehe kiro ĩmwe ya mũtu kana akarehe kĩrĩa yani mũtumia rĩngĩ kwĩrĩgĩrĩria kĩndũ kĩngĩ no ũkona he handũ mũtumia ũcio araigua atĩ mũrigo nĩ ũmũritũhĩire no nyende aba sister atwĩre ũndũ. Pastor David arauga atĩrĩrĩ mũtumia akona ta arekereirio tondũ arenda nyama kiro 5 goka kiro 1 haha rĩ kana gũka kana mũthuri agathi kĩbarũa he ciugo atũma ona ndauga yo nĩ ndereti njega mũno auga atĩrĩrĩ mũndũrũme wothe we hakiri agĩũka gũkũgĩra kwanyu rĩ na akũrute na akwarĩri na akũingĩrie box na akũrehe mũciĩ rĩ ena hakiri koguo ndũkona nĩ mũndũrũme atarĩ hakiri no rĩu rĩ ayoria atĩrĩrĩ angĩtara mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ wĩna mũthuri ũraumagara akareribariba hau akarĩmana hau agekona ona okorwo ndarĩ kĩndũ kĩnene akũrehe no rĩu auga atĩ Nahashon tondũ rĩu ũngĩrora Nahashon ngwĩciria ona kũigĩrĩrwo rĩrĩ kũmwĩkĩra nguo sometime wĩna kĩbarũa kĩu gĩothe mĩaka ĩyo yothe ũngĩteithia mũtumia ũrĩkũ wahiũkĩrirwo he andũ mũtumia reke barũthi andũ ata suspect andũ aya barũthi nĩ andũ maraga mũndũ nĩwona nĩarega njũkĩrio ũngĩmateithia atĩa niĩ no ũrĩa ingiuga ona atumia arĩa maraprovide athuri ao as we speak tondũ mũthuri nĩ acoka thĩ financially nĩ athiĩ na mũtino ta ũcio kana nĩ arwara agakorwo ndangĩhota kwĩyethera kana nĩ abutwo wĩra wĩ mũtumia rĩ angĩmona akabathiĩ kana agetha kĩmũndũ kĩmũige you know ũngĩmera atĩa rĩu ũguo wathiĩ gwetha kĩmũndũ gĩkũige mbere ndũraimaga kwa mũthuri tondũ ararĩ na wĩra aya wathiĩ kwĩ ũcio ũngĩ tondũ enacio nake rĩu ũcio nĩ akaga ũgeka atĩa ũgũtũra ũrũraga so kindĩria gwaku angĩkorwo nĩ wĩra wathiĩ thĩ rĩ we iga mũthuri waku mahoya-inĩ na wĩre Ngai amũtarathime na wĩra ũngĩ ndũgate mũthuri atĩ tondũ nĩ onja ndũĩ rũciũ kana nĩwe
wikire kiratu-ini kiu urie ko ni nie ri ngerere mau agerera ni angiande so koguo ndubatiĩ gũte mũndũ tondũ nĩ agĩa na wathe ũbatiĩ ũrũgame na mũciĩ waku. Okay. So thank you so much. Ngwĩciria aya nĩo metĩtwo ateithia angĩtitao arĩa metĩtwo ateithia nĩ Bible. Mũrata wa barothi aumĩrire Tara na ti kĩndũ ekirwo nĩ mũndũ nĩ kũhũna akahũna piũ akakira ũguo na gũtirĩ kĩndũ araga aikara nyũmba ya 3 bedroom agĩikara ageka. Okay, ũngĩteithia mũtumia ũrenda kumagara nĩ araigua nĩ akinyire mũico nĩ araigua atĩ mũthuri matirahotana we wĩna kĩhonomia ũyũ ena evidence njega mũthuri ũyũ no ndore wonje wake na ndirĩ na mwĩhoko no thĩinĩ wa Ngai ndiĩ nĩ kenye ndona mũthuri ũyũ no athiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ agũthiĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu and one day will come to testify the goodness of the Lord in this family. Ũngĩteithia mũtumia ũcio mwĩre atĩrĩrĩ ũcio araigua akinyĩte mũico ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ kuona mũthuri aroka hwaĩ-inĩ kana aroka thaa 5 cia ũtukũ kana aroka rũciũ ũngĩmũteithia atĩa no he kiugo waera mũndũ akindĩrie gwake kiugo kĩangenia mũno kindĩria gwaku wauga kindĩria kũndũ kwega ũkuona nĩguo tondũ kuma kwa njũkũngũrĩ ũthiĩ kwa njũkũngũmeria nĩguo ume kwa heho ũthiĩ kwa mbaa na werĩ ngũciĩ mũikaranĩtie na mũthuri waku mĩaka igana na Nahashon 4 good years na ndũraigua gũthandũka kuma gũkũ ndũraigua kuga nĩ ndanoga na nĩ ũmũtungataga ndĩire rĩu ndikwendaga kũingĩra brother ya Nahashon he kĩũria ngwendete kũmũũria tondũ agĩtuĩria wake nĩ agĩkinyire maraihu maitũ rĩ ikara thĩ na thayũ geithia andũ geithia andũ bogeithia andũ tũtanakũririci ĩno nĩ TV ya ĩratwarwo TV-inĩ geithania tu ũkarũgamĩte ũguo mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ona niĩ ndĩ mwega no ti niĩ mwega nĩ Mwathani mwega o ũcio thĩinĩ wakwa ũcio wambonokirie nĩ tondũ nĩ anyitire mabinda marĩa ndarĩ na mathĩna ona mabinda ta maya mwana wonaga agenti tuthiĩte kũu twathiĩte reke njuge nĩ ũndũ wambĩte kũnginyĩrĩria mũno nĩ tondũ ndarĩ ndĩngiuma aba mũciĩ ũyũ ndĩtamũbiũbĩrie maĩ ma kwĩthamba ona ndĩtamũcererie rangi ya kũrĩa maũndũ mothe tondũ bindũ ĩyo ndarĩ na mũtumia rĩu ndĩ mũciari nĩ ndathiaga na mbere na kũmũtungata boro-inĩ wa kũrĩa na kũbiũbia maĩ ma kũmũthambia o mũthenya na nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ teninda wĩra ũcio wothe ona ngĩruta reke njuge nĩ Mwathani wandeithagia tondũ ndĩigirio kũnoga nĩ tondũ nĩ mwana wakwa na kwĩragwo atĩ ona akorwo nĩ kanda mũciarire kĩonje ndĩngĩamũteire no ibinda rĩrĩ ona thĩna nĩrĩo ngũmũte aca Ngai akĩnyonia atĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũtungata nginya ndagĩka ĩrĩa Ngai akamũteithia na rĩu Ngai nĩ amũteithirie na ngĩgĩa mũndũ wa kũmũteithagia na nĩkĩo ngenaga nĩ ũndũ wa Ngai tondũ nĩ njigagua atĩ gũtĩthomea atoĩ ngakena nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ndĩkũthi na mbere ũyũ mũtumia onake nĩoĩ nĩ ndĩmũnyitĩrĩre mũno makĩria mabinda marĩa okire ndamwĩrire karibu sana no rute wĩra ũrĩa Ngai akwamũrĩire tondũ nĩ wĩra Ngai akũbe nĩ ndĩmũgwatĩrĩre mũno nake kora no warie nĩ ndamwĩrire karibu na ndakĩigague ena thĩna agĩka maũndũ mothe marĩa egwĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wake tondũ ena nyũmba yake ĩrĩa akoretwo rĩu ikarĩte mena mũthuri wake ndamwĩrire karibu sana na ndũkĩigague ũbinyĩrĩrĩkĩte mabinda marĩa ũgwĩka maũndũ maku ndĩ na ũru tũkuohore nĩkĩo gagĩkũũ kĩu nĩ kĩega gũkũ gwitũ tugaga tuohore mũndũ na rĩu nĩwamenya gĩkũũ gĩa gũkũ kĩahota gũkorwo gĩtihanaine na gĩa gwitũ wĩtagwo atĩa
Riu ria mbere rirora. Presenter. O ni seta wanja. Gwita presenter wanja. Na kirigo kai tugiukire kwa ma presenter. O muthuri athire kurithia. Good. Okay, thank you muno. Okay. Wow, pastor, gwicitu gukinyia hau. Gwenda hoere andu aya nigetha gwitikirio mundu gwitwo Nahashon heane namba yake ya thimu nigetha mundu ngienda kwaria nake na nigetha riu gwicoke take over nigetha ukorwo kimahoera. So Nahashon, namba yako ya thimu ni 0727 928 381. 0727 928 381. Erutaga ritwa ririku? Erutaga Nahashon Ndiga. Ya gatatu. Nahashon Gichuki Ndiga. Nahashon Gichuki Ndiga. Sawa, thank you so much. Yeah. Okay, murori wa Barothi wa Thayo TV ni ngukinyia hau ngutigire Pastor Garuya nigetha nake akorwo akiaria na tiri uyu akiaria na itura na akiariria family no nigetha agitigio na kirathimo atigie meteria kirathimo na uhoro ucio ni ukora mo. So Pastor na hamwe na Pastor Davis ngwiciria karibuni sana. Asante. Mwathani akumia muno na nigutia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa ritwa riake na tugicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa wheelchair eno ituike kirathimo kuri we my brother thiini wa ritwa ria Jesu na kuhonokio mutino-ini ni kirathimo kinene muno na kuona ni gwe atigire nginya your brother atari muoyo kuo ni kindu gituragia waririkana undu ucio karikana your brother Ngai aturia mugitirite mucii uyu thiini wa ritwa ria Jesu na njokeria mwari wa ithe witu ngatho na maitu Ngai amurathime muno na my brother kuguru ni gukuhona na ni njui kwi Ngai utumaga ona ni ndanakoma thibitari uyu no akwire no agwitu no ana hau haitu na hau kianda no akwire na hindi yo ndi thibitari ngomete tondu ndaikaria mwaka umwe na mieri 6 nio mari mucii bebe igiuka. By the way, he is my brother. No wega kwira andu uguo. He is the last born in our family. God bless you so much. Na iguru ria maundu macio mothe Ngai akihe second chance ya gutura muoyo ndiigana go ndari mutungu na ingikuonia mare maguku mamwe magoro-ini ndikane ndihakite maguta Barothi no angaruia ni andirikani kuhaka maguta ungirora marima mangi guku magoro-ini na Ngai akihe second chance ya gutura muoyo na ni niu ndiretwara uyu no akwire na Barothi ungirora rugano rwakwa ndambite kuonja na ti mwaka umwe ndingetwarire na maguru maya ndonjire kwa ihinda iraihu muno but God gave me the second chance ya guthi na mbere. Wewe murathime ni ndiakiri ndiari muteithia no Ngai witu agwika maundu mega na Ngai amuonekanire ndenda tuhoere ni tondu no turithikire nyaga ni kutu ni kirogoya no turithikire na turikie ona gutuika gwitu na Barothi gutitukaga Ngai ni atuheire utuko na muthenya hana tondu umwe na ni tutiaga Ngai muthenya umwe turaririkani nake utuko wa thanyanya na rucini turari njira ya Mombatha na Ngai agatuigana koguo eroreria itu Ngai amurathime ni njui maundu maya mothe mekekaga ni tondu rimwe Ngai amukire ugoci na iguru ria maundu mothe Ngai gutire kindu atangiariria na kigie na muoyo. Biblia rauga thiini wa Ezekiel 37 Biblia rauga Ngai agitwara mundu gwitwo Ezekiel gituamba-ini na kio gituamba giki kiari na mahindi na matiari o mahindi mari mahindi momu na Biblia ikauga thiini wa mahindi-ini macio momu gutiari mwihoko na gutiari kirigiriro na gutiari njira cioneka ta ingirugama no Ngai akiuria Ezekiel mahindi maya no mature muoyo nake Ezekiel akiria Ngai ungiuga noguo niguo twenda gwitikiria Ngai auge mahindi maya macoke muoyo ona my brother haha thiini wa ritwa ria Jesu na ni njui Ngai ni akumurathima na ni njui Ngai ni akumwika maundu mega na ni njui Ngai ni akumwika maundu motugi
tucoka tuhoere muciĩ ũyũ na tuhoere itũra rĩrĩ na nigetha Ngai witũ agĩe na njĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Na Ezekiel 37 kurutia mweri wa 12 kauga thĩra kwamba ĩra andũ aya no marathĩre tũburi tũrĩa maingĩririo thĩinĩ watuo nĩ ngamaruta hana ta Ngai. Na nĩ njũĩ atĩ muciĩ ũyũ nĩ ũrarutwo kaburi karĩa maingĩririo, na kuo guoko kwa Ngai kuonekane na hinya wa mũtharaba onekane muciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere kũhoya tondũ ndiahota kũmera marũgame. Nĩwona Nahashon, nĩwona my brother ũyũ nĩ mũkũrũ mĩaka, ũyũ nĩ ũtondũ wa ũtungata ũrĩa atungatĩte, reke ahurũke. Nĩ njũĩ no nĩ njũĩ gwĩta ndungata ya Ngai tu akuhĩrĩria haha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na maũndũ motugi na maũndũ ma hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda tu ũinamia tondũ ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Inamia tu ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũhotanĩra muciĩ ũyũ, nĩ wega nĩ kũmũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ aingĩ managwa na ngari na matitũraga, ona aingĩ Jehova manakoma makaga gũkĩra, no Nahashon na brother ĩno yake marekire accident nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamarĩithia. Ona muciĩ ũyũ Jehova ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra kũgĩa na njĩra, ĩtĩkĩra kũgĩa na ũhotani tondũ wĩtagwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũi Ngai wa kĩgongona nĩkĩ ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgwathĩkĩra. Na rĩu ndenda kwarĩria magũrũ maya, ndenda kwarĩria wonje ũyũ Ngai ũgwathĩkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ ndathũkangia mahinya mothe Ngai, nĩ ndarĩria mĩhũmũ thĩinĩ wa magũrũ mao, gĩrĩa gĩothe gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gwĩkaga accident Jehova nĩ twarega Ngai roho wothe wa accident thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ woragire brother yao ũkĩonjia brother ũyũ, rĩu ningĩ ũronjia brother ũyũ ũngĩ. Nĩ twarega pattern ĩno, nĩ twamĩbunjanga, nĩ twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Any demonic pattern in this family we refuse it, we renounce it, oh God. Tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, wewe Ngai wĩka manene, nĩ twarega roho ũyũ, nĩ twaũnyita mĩgwate, ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ ũngĩ ũkuonja, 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 gũtirĩ ũngĩ ũkũgĩa accident. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria mĩhũmũ yaku, twaria hinya waku, twaria kiugo gĩaku. Kũngĩkorwo kwĩna mũrango wahingũkire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ twaũhinga, nĩ twaũhinga, nĩ twaũhinga, nĩ twaũhinga. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ o wothe kana ũndũ o wothe ũngĩhingũra mĩrango ya accident mũciĩ ũyũ, nĩ twaũrega. Mĩario yothe ya nario kĩgarie na mũciĩ ũyũ nĩ twaũrega rĩu, nĩ twaũrega rĩu. Shata baganda rababu reka mayata baganda, raka mayata baganda, reka mayata baganda, reka mayata bahata, reka mayata baganda, reka mayata ba, reka mayata baganda. O Jehova nĩkĩ ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra? Ũrarĩirie ndahana ĩragwathĩkĩra, ũrarĩria gĩkuũ kwa Jairũ kĩragwathĩkĩra, ũrarĩria mahĩndĩ momũ maragwathĩkĩra. Rĩu ndũgĩathĩkĩrwo nĩ mahĩndĩ maya, rĩu ndũgĩathĩkĩrwo nĩ nafsi ĩno Jehova, rĩu Ngai ndũgĩathĩkĩrwo nĩ ndwari ici. We command now thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nafsi ciothe cicoke muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Werie Ezekieli arathĩre mahĩndĩ momũ, akĩrathĩra mahĩndĩ magĩgwathĩkĩra, akĩrathĩra tombo ũgĩgwathĩkĩra, akĩarĩria nafsi igĩkũinamĩrĩra, akĩarĩria mĩkiha igĩkũinamĩrĩra, akĩarĩria nyama igĩgwathĩkĩra. Rĩu tũrĩa ũtũraga muoyo, ciana ici cia maitũ ũyũ, Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, tũrenda kwarĩria mĩĩrĩ ĩno yao Ngai, twarĩria tombo, twarĩria mahĩndĩ, twarĩria nafsi, twarĩria thakame ikoinamĩrĩre, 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 ikoinamĩrĩre. Ithe wetu watũmire ndĩtware,
githe tuwe wacokire mahĩndĩ makwa, githe tuwe wanĩgandire rĩngĩ. Ũyũ Jehova etĩkĩra gũtũme tware na magũrũ maya, na nĩ tũgacoka mũciĩ ũyũ tũgũcokerie ngatho, tũrahe mawĩko maku, tũtikamũkĩre riri waku kana ũgoci waku, no gĩtĩo na riri nĩ kwa rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu nĩ twaria hinya wa Ngai, nĩ twaria ũhotani wa Ngai, nĩ twaria ũhotani wa Ngai ũrĩa werire Ezekieli, tondũ rĩu wagarũrũka we nowe warĩ Ngai wa Ezekieli. Ndarĩria mahĩndĩ maya, ndarĩria tombo ũyũ, ndarĩria nafsi ici, nyama na thakame, igwathĩkĩre, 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 igwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũhotane igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na kuma ũmũthĩ Ngai restore everything thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ona kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kuohetwo cuma Mwathani, na gũgekwo operation mĩena yerĩ. Mwathani athĩkĩrwo. Jehova nĩ kũgũrũ gũkũ, ndaria kũhone rĩu, kũhone rĩu, kũhone rĩu na kũimbũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I command every situation, I command every situation to obey the voice of God, to obey the voice of God, to obey the voice of God. Reka mayata baganda, shata bakanda baganda, reka mayata bakanda. Jehova, Jehova my God. Rĩu twaria kĩrathimo Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wothe, twaria Mwathani mũtũũro wao wĩ moko-inĩ maku. Mũtumia ũyũ ũrũgamĩte na Nahashon Ngai mĩaka ĩyo ena Jehova, gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Atumia angĩ marauma nĩ maũndũ ũguo matarĩ na njĩra, angĩ mathũkiri mĩciĩ yao nĩ tondũ wa marakara manini, no ũyũ ndararora Jehova wathe wa mũthuriwe na atungatĩte mũthuri ũyũ mĩaka ĩyo yothe. Jehova twamũhoera matukũ maingĩ, gitĩra ngoro yake, ndũkanareke matũ make makaigua mĩgambo, ndũkanareke ngoro yake ĩkainama kana yũrwo nĩ hinya. Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo, o kĩrĩa wa convict-ire ngoro-inĩ yake auga atũrĩte ndete ũndũ ũyũ, na Jehova Ngai ũkĩmũrathima na mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra Jehova kũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ona mũthuri wa mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩ twamwĩtia rĩu, twaria anja yaku, twaria mũciĩ ũyũ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mwathani Jehova twarĩria hinya waku na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku, reke guoko gwaku kuonekane. Twenda kwarĩria tĩri ũyũ tondũ gũtirĩ kĩndũ Jehova ũngĩarĩria kĩage gũkũigua. Jehova ũrerire Musa thĩinĩ wa Leviticus 18 mweri wa 26 marore tĩri ũcio ndũkanae kũmatahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yao. Twarĩria tĩri ũyũ ũhone, twarĩria tĩri ũyũ ndũgatahĩke ciana ici, ndũgatahĩke mũciĩ ũyũ, ndũgatahĩke ũtonga wao, ndũgatahĩke ũthiĩ wao na mbere. O sharaba, twaria ũhonio, twaria ũhonio, twaria ũhonio wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I speak the spiritual edge, I speak the spiritual edge, I speak the spiritual edge. Ndaria rũirigo, ndaria rũirigo, ndaria rũirigo igũrũ rĩa maitũ, igũrũ rĩa baba wa mũciĩ ũyũ, igũrũ rĩa ciana ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo mũrango ũrĩa wahingũkire nĩ twaũhinga ũmũthĩ, nĩ twaũhinga ũmũthĩ, nĩ twaũhinga ũmũthĩ. Ũyũ mũrango angĩkorwo wahingũrirwo nĩ thũ, angĩkorwo nĩ ithuĩ twahingũrire, mũrango njĩra yothe wahingũkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twaũhinga kuma ũmũthĩ. Ndũrĩ na hinya rĩngĩ, ndũrĩ na ũhoti rĩngĩ, na gũtirĩ wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ twarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ twarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ twarega wonje thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ona tĩri ũyũ, ona mahiũ mao, Jehova, ona nyũmba ici tũrona magereti gwaka ikarega gwakĩka. Ndwaria Jehova, guoko gwaku kuonekane, hinya waku wonekane. Nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, igũrũ rĩa mahiũ mao, igũrũ rĩa mawĩra mao, kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo. Twaria mĩhũmũ yaku, twaria mĩhũmũ yaku, twaria mĩhũmũ yaku. Narĩo Isaia 42:22 ĩkauga andũ aya nĩ akwa no nĩ maiyĩtwo na makaborwo, magacoka makaingĩrio thĩinĩ wa njera na thĩinĩ wa marima, na gũtirĩ ũrauma maume. Ũmũthĩ twauga maume naguo ũhotani waku wonekane.
twamatiga moko-inĩ maku Jehova arĩa othe marerutĩire ũhoro eno wĩruche eno ndaria kĩrathimo na rĩu nĩ twamĩamũra ũmũthĩ ĩtuĩke kĩrathimo kwĩ Nahashon na mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria kuma ũmũthĩ Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo wothe ũraheanire wothe ũgarimĩkĩte njĩra o yothe ona baruthi wathe ona baruthi TV twaria hinya waku na ũtugi waku na kiugo gĩaku Jehova gĩtũũre kĩmagitĩrĩte Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo mbeũ yaku ndĩkuaga ĩciaraga maita 100 maita 60 na maita 30 na rĩu ndaria umithio na matunda kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku twamatiga moko-inĩ maku na ithuĩ tũkiumagara mwena wa gũthiĩ kĩrũgũya twahoya Johnny Masses we pray for divine protection nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩtĩkĩre gũthamaka na kũngĩkorwo kwĩ mĩario yariria aya matigateithĩka kuma ũmũthĩ nĩ magũteithĩka kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho amen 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 Ngai wa muoyo aromũrathima amwĩke maũndũ mega na motui naguo hinya wa mũtharaba ũtũũre ũgacĩrĩte Ngai witũ amwĩke maũndũ mega twathi kĩrũgũya kũu noko tũrĩrĩkĩrĩria nake Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ manene ma hinya naguo mũciĩ ũtwaria muoyo na mĩhũmũ ya Ngai na koguo kwa Ngai gũtwarane hamwe na inyuĩ maitũ ndiũ kana nĩ waigua gĩkũyũ gĩkĩ gitũ Ngai witũ amwĩke maũndũ mega kũgĩa ũhotani ikũmbĩ rĩrĩ rĩoneka rĩakĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno rĩhone kuma ũmũthĩ kana atĩa Nahashon rĩhone gwakĩke maũndũ maya mothe kũgĩe na muoyo baruthi Ngai agĩe na njĩra mũciĩ na nĩguo kũgĩa na muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ amũrathime. So thank you so much Pastor Garoya na thank you mũno Nahashon wamũkĩre kamũrigo gaka haha tiho gũtũũra tũtina kũrehera ũtũũre nayo na nĩ tũramenya ĩno watigia hanini ũmĩheane ona okorwo ndũmĩamũkĩrĩte tondũ nĩ tũramenya nĩ ũkũhona ũmĩheane so tũtina kũrehera atĩ ũtũũre nayo uge atĩ nĩ ndareheirwo atĩ ngoma akũhenererie uge ona nĩ ũkũgũra ta 2 wige cikare standby aca nĩ ũkũhona ndenda kũkũre wĩtĩkio thĩinĩ waku ũyũ nĩ wa gwitũ ngwĩria nĩ wana kũu gwitũ no akwĩre kana twahoire kanitha-inĩ getagwo atĩ Kamau yeah Kamau ũyũ nĩ mũira na Kamau thaa ici athiaga 100 meter so there is nothing ĩno ti yo expire yaku no na I'm convicted in my spirit ana angĩkorwo no baruthi ngwenda ũrore brother nĩ mathi nĩ makua brother yao nĩ ahurũka ũyũ nĩ onja nona he kapate ni karathi in this family na nĩ twahinga mĩrango ĩyo maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na Ngai ahotane mũciĩ ũyũ thĩinĩ angĩkorwo brother ũyũ arathi kilomita 4 gũthi kũrĩmia na mũthenya mũrĩhagwo mbeca cigana 500 akiuma na ciuma kũgũrũ no ũguo twahoya wĩtĩkie na Nahashon na my brother twĩtĩkie piũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. So thank you so much mũrori wa baruthi wa Thayũ TV twathiĩ kĩrũgũya na Jehova akũrathima mũno makĩria ona kwanyu no korwo nĩ tũgũka na thank you kũrĩ arĩa othe mandonetire wheelchair ici ndĩraheana nĩ nyumu ciheanĩte ndĩciheane so mũtikanoge mũthiĩ na mbere na gũciruta na no gũthiĩ na mbere na gũcikinyĩria andũ arĩa maracibatara ona akorwo me kuma cinani